Orere thirikari nene na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thiĩte na mbere na kwĩhotera nĩguo kũrũa na homa ũgwati ya COVID-19. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩte nĩ atĩ mũndũ o wothe ũratũngana handũ harĩ na andũ aingĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na karembeko ga kũhumbĩra maniuru na kanua. Thoko-ini ĩno nene ya tauni ya Nyahururu ĩrĩa ĩgucagĩrĩria ahũri a biacara aingĩ, mũtaratara ũyũ nĩ ũroneka gũkorwo wĩkĩrĩirwo makĩria, kũrĩa gutiri mwendia kana muguri thoko-ini ĩno ũretĩkĩrio kũingĩra atarĩ na tũrembeko tũtũ. Cokia ngatho mũno nĩ tondũ wa national government ũrĩa ĩkĩrĩire mĩkana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo megiĩ mũrimũ, na ithuĩ ta thoko ĩno ya Nyahururu nĩ tũrageria gwĩkĩrĩra biũ mũno makĩria, nĩ tondũ ona mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa thoko ndarakorwo ũtekĩrĩte maski, ndarenderio ona kana gwĩthamba moko. Koguo nĩ tũracokia ngatho tondũ wa measures iria ciĩkĩrĩirwo nĩ thirikari, ona tũteritwo nĩ tũramenya nĩ ithuĩ tũrakorwo tũgĩteithia. Koguo gutiri mũndũ ũraingĩra thoko atekĩrĩte maski na akaga gwĩthamba moko. Akĩaranĩria na ithuĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Joseph Chege nĩ atarĩirio nĩ watho mũhĩtũkie itemi-inĩ rĩa kũgitĩra aikari mwena ũcio, na kũrĩa mũndũ kwagarara watho ũyũ arathwo kũinũka kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. No mũhaka mũndũ wothe ũrendia kana ũrĩa ũrenderio no mũhaka aigĩre na maski. Mũrango ũrĩa ndũngĩingĩra ũtarĩ maski, nĩ muona ona inyuĩ mwaingĩra harĩa mwero no mũhaka mwĩkĩre maski. Thoko ĩno ndũngĩingĩra ũtarĩ maski nĩ ũndũ wa kĩ? Maski ĩno no ĩkorwo biũ tiĩrĩ recommended, no nĩ iragirĩrĩria mata kũrũgĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Akorwo we ũrenda kũingatwo tondũ nĩ gũkaga rĩmwe gũkagĩa andũ, mũndũ oka na gĩthĩrani gĩake. Mũndũ oka na gĩthĩrani gĩake akaiga ndigwĩthamba, ũngĩ akaiga ndigwĩkĩra maski. Watho ũrĩa wĩ gũkũ nĩ atĩ ũngĩenderia mũndũ ũtarĩ maski wagĩrĩirwo gũthiĩ wiki 2 weherere andũ aya. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũhĩtũkĩtie gũkũ. Ahũri a biacara nao nĩ makenereire ikinya rĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũtathingatĩte watho ũcio, na kuga marĩ mũhari wa mbere kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ĩno ya COVID-19. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa andũ a thoko ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte agwathĩka. Twamera methambe moko, niĩ ndũgamĩire gĩti ya mwena ũrĩa, na gutiri mũndũ ũtaraka atethambĩte atekĩrĩte kĩrĩa maniuru, na nĩ tũrakena nĩ tondũ andũ aitũ nĩ mathikĩte mũno. Nĩ tũra make sure mũndũ wothe ũraingĩra thoko ĩno, ona nĩ tũrageria kũmera nĩgetha metĩkĩre gwathĩka, na hau nĩho tũrenda kũrũgamĩra kinya arĩa marĩ na ciana matige kũingĩria ciana gũkũ thoko, metĩkĩre kũiga ũtheru nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkaige gũtũnyita na njĩra nene, nĩgetha tuone nĩ kwagĩa na gwathĩka. Tondũ rĩrĩa nderwo ndĩohe nyamũ ĩno ya maski nĩ niĩ ndĩreteithia na nĩ ndĩrathondekerera mũtũrĩre wakwa. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra mawatho nĩguo kũhotomia homa ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũthararia mĩhang'o bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Nduta wa Yothe.